Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agurĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ, ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawatho-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho. Tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte
ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Jeremia 29:11 kuga atiriri nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na rĩkĩo rĩu Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amũkũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gũtirĩ ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu, ona tũkĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Maguta maya Ngai kĩgongona kĩama ngĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matingĩ.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩ karibu sana na ũigue ũiganĩire mũno na ũigue twĩ mathaa-inĩ marĩa magĩrĩire, na Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. We Ngai ahete gũkirĩrĩria, we Ngai ahete gweterera, we itunda rĩa gũkirĩrĩria rĩ thĩinĩ waku. Jesu akũrathime na gwĩke wega. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia ona kũndungata na kũnjĩka maũndũ mega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgakorwo wĩ meciria-inĩ makwa, ona ngoro-inĩ yakwa, ona mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Nĩ wega Ngai akũririkane, nĩ wega Ngai agũtoranĩrie, nĩ wega Ngai agwĩke maũndũ marĩa wĩrirĩirie, nĩ wega Ngai agũtoranĩrie, nĩ wega Ngai agwĩke maũndũ marĩa wĩrirĩirie, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na mũtugi. Nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na mũtugi. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa mahoya nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ithaa rĩrĩ twarekererio nĩ Ngai nĩ ithaa rĩega, nĩ ithaa rĩna ũtugi wa Ngai, na nĩ ithaa rĩna ũhotani wa Ngai. Tũtikũrora mathaa mũno, tũkũrora ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ngai no arie mũgambo wa ndagĩka ĩmwe, Ngai no arie mũgambo wa ndagĩka ithatũ, Ngai no arie mũgambo wa mathaa maingĩ tondũ nĩ Ngai, na gũtirĩ njĩra ĩrĩa Ngai atangĩgera nĩgetha tũmũigue na tũmũthikĩrĩrie na tũmwathĩkĩre. Ũguo mwĩ karibu sana arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte. Inyuothe ngamwĩra Ngai nĩ amwendete na Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na inyuĩ. Niĩ na niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa Nding'uri na Waithĩra, na ndĩ mũhonoku. We nawe nĩ njũĩ wĩ mũhonoku, na andũ ahonoku makĩambĩrĩria ũndũ rĩ mambagĩrĩria na mahoya. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩ tondũ wa gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ. Mũthamaki mũrĩithi mwega, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, maũndũ mothe reke gĩtuĩke ũteithio kũrĩ kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio, ona gĩtuĩke ũteithio kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa othe matarĩ muku na wĩra waku, arĩa othe matathugundagĩra Jehova ũru, Jehova we nĩ ũmenyanĩte nao wega, ona ũkaria ũtugi wao waku igũrũ rĩao. Rĩu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ Mwathani, tũkĩambĩrĩria kiugo gĩaku, tũkĩambĩrĩria ũtungata waku, niĩ reke njagwo ho, we wonekane ho. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, hũthĩra ta mũro waku wa wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, ũnene wothe wa thĩ na kũrĩ arĩa marathani tũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere na maũndũ marĩa tũbataire, tũĩ nĩ tũkũmegwatĩra twĩ kĩgongona-inĩ, na ngaria hinya na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrĩithi mwega, angĩ matinda cikaro itiganĩte, angĩ me mawĩra-inĩ, angĩ me irathi-inĩ, angĩ me mathibitarĩ-inĩ o makĩruta wĩra, kwa warĩ mũthenya na angĩ kwa warĩ ũtukũ, ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe na twĩ wĩra wa moko maku. Tũririkane no tũiguĩrĩre tha. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Ngai, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, he ciugo cia kwĩra andũ aku mahinda maya ma marigĩrĩrio. He mũgambo ũkũiguĩka, ũhe bĩba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka, tondũ ciumanaga na kũrĩ we, ti mũndũ ũcirekagĩrĩria. Ndirĩ haha nĩ tondũ wa bĩba ya mũndũ, ndi haha nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, ndi haha nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku. Aya matirĩ haha nĩ tondũ wa bĩba ya mũndũ, me haha nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Me haha marĩrio mũgambo wa Ngai, maigue kiugo kĩa Ngai, tũtwarane hamwe na Ngai witũ nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndoiga wĩ Ngai na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, no twanane hamwe na ithuĩ, no tũhe gĩkeno na thayũ na riri ũtũhumbe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtikwaria matũhũhũ, tũtikwaria twĩna ruo rwa ngoro, tũtikũhunjia ndĩna meciria mathu. Thĩinĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ njũĩ o harĩa mũndũ atinda nĩ atinda amenyereirwo nĩ Mwathani, na o mũndũ harĩa aikarĩte ena riri na ũtugi wa Ngai. Ndũkaigue wĩna thĩna kana ũigue wĩna kĩeha. Matua ma ngoro yaku nĩ mamũkagĩrwo ũthamaki-inĩ wa Ngai, na nĩkĩo Ngai oigĩte thĩinĩ wa kiugo gĩake gĩtheru, nĩ oimaga matua ma andũ ake thutha. Matua marĩa ũngĩtua Ngai nĩ amoimaga thutha, no nĩ matua moimanĩte na kiugo kĩa Ngai, nĩ matua moimanĩte na wega wa Ngai, nĩ matua moimanĩte na ũthingu wa Ngai. Matua marĩa ũngĩtua Ngai nĩ amoimaga thutha, mangĩkorwo ti morimũ, mangĩkorwo nĩ ma ũũgĩ wa Ngai, mangĩkorwo nĩ momenyo wa Ngai, mangĩkorwo me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ũguo Ngai witũ arokũrathima mũno, na Ngai witũ agwĩke wega maũndũ-inĩ mothe. Tũticereirwo, twĩ mathaa-inĩ marĩa Ngai witũ ona nĩ magĩrĩire, twĩ mathaa-inĩ marĩa marĩ na ũhoti na hinya wa Ngai. Ũguo nĩ gũthiĩ na mbere na gũtungata ũrĩa Ngai witũ ekwenda tũmũtungate, na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũharĩrĩirie, tondũ Roho wa Ngai nĩ mũtheru, na Roho nĩ mũrutani, nĩ mwarimũ mũnene, na nĩ ũkĩũĩ maandĩko nĩ moigĩte tũtikanarume Roho Mũtheru, tũtikanorote Roho Mũtheru, nĩ tondũ nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Inyuothe arĩa mũingĩrĩte woro-inĩ, arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa Facebook, arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, o harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, nĩ njũĩ maũndũ mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Hinya wothe wonekanaga nĩ tondũ wa mũndũ o wothe akĩenda gũkenia Ngai. Hinya wa Ngai ũkonekana. Ndimenyekanĩte na social media, ndamenyekanĩte mbere. Na social media itanoka no ndahunjagia na nĩ ndoĩkaine mũno, na nĩ ndetagĩrĩrwo kũndũ kũingĩ mũno. Ũguo hinya wa Ngai nĩguo ũtũmaga mũndũ amenyekane, ũtorania wa Ngai nĩguo ũtũmaga mũndũ amenyekane. Ũguo nĩ ici itimakagia na itingĩgiria tũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Mĩaka ĩrĩa tũikarĩte na inyuĩ, nĩ njũĩ nĩ muonete Mwathani, na andũ aingĩ anyu mena ũira wa atĩ kwĩ Ngai. Na nĩ njũĩ ũngĩrwo rĩu ũrũgame handũ ũthomithie kiugo kĩa Ngai, nĩ ũgũthomithia. Ũngĩrwo ũrutane kiugo kĩa Ngai, nĩ ũkũrutana. Tondũ kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ makoragwo makĩririkana maũndũ marĩa tũthomete na maũndũ marĩa twarĩtie. Kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ makoragwo makĩmenya tũthomete handũ hana tũgakinyia handũ hana, na magakorwo makĩririkana wega mũno. Kĩu nĩ kĩheo kĩa goro mũno ũhetwo nĩ Ngai gĩa gũkorwo ũkĩririkana. Na ciugo icio ngĩrwo cicokere ona gatagatĩ-inĩ ka andũ, nyingĩ ciacio nĩ ũgũcokera ũtekũhĩtia. Maũndũ maingĩ ũrutĩtwo nĩ ũkũmacokera ũtekũmahĩtia. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno, na nĩ ũndũ wa kwambararĩria Ngai mũno, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Ihinda rĩrĩa tũrĩ, twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, mahinda-inĩ ma mũtino, mahinda Roho wa Ngai atarakũrĩkana. Tondũ andũ othe maroiga nĩ aiyũrie na Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mahinda andũ arĩa mũre matarakũrĩkana, tondũ andũ othe maroiga nĩ amũre, andũ othe maroiga nĩ ahunjia, andũ othe aingĩ maroiga nĩ ahonoki. Ngoro ĩyo yaku ndũngĩmĩhenia, nĩ ũĩ rĩrĩa wĩkĩte wega na rĩrĩa ũtekĩte wega. Ũcio nĩguo ũhonokio. Amba ũhunjĩrie ngoro yaku, wambe ũhunjĩrie meciria maku na mwĩrĩ waku, tondũ ngoro yaku nĩ ũĩ.
na ngoro yaku nĩ mũthamaki, tondu ndirarũgama kĩng'ang'a-inĩ kwĩra andũ Jesũ nĩ mwathani rĩ, gwakwa mũciĩ nĩ njarĩtie koiga Jesũ nĩ mwathani? Nĩ njĩkĩte ciĩko iringanĩte na Jesũ ũyũ? Tondu ndarũgama kũrutĩra andũ magongona ndĩ ta mũthĩnjĩri Ngai rĩ, gwakwa mũciĩ ũthĩnjĩri nĩ ũroneka? Ũcio nĩguo ũhonokio. Tondu andũ aingĩ nĩ ũhinga mũtheri, na nĩkĩo rwĩmbo rwahũrwo hau nĩ DJ Carves atĩ andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga. Andũ aingĩ nĩ ũkwĩruta kĩrathi-inĩ kĩa andũ acio aingĩ, nĩ ũkwĩruta kĩrathi-inĩ kĩu kĩa andũ aingĩ, nĩ ũkwĩruta rũgongo-inĩ rũu rwa andũ aingĩ acio marwarĩte ũhinga, mũrimũ wĩtagwo hinga. Nĩ ũkwĩruta mũrimũ ũcio ũrerwo nĩ mũthũku wĩtagwo rũmena, ti mũrimũ gũthũka nĩ ũcio wĩtagwo rũmena. Rũmena, ta thima rũmena rũrĩa wĩna ruo gwaku mũciĩ na rũthũro rũrĩa wĩna ruo gwaku mũciĩ ũrũtware kanitha-inĩ, wirore wone kana nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũgama mbere ya andũ, wirore ũrore kana nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩbatithia twana, ũkĩiyũkia twana. Rũmena rũrĩa wĩna ruo ngĩrũthima nĩ rwa kiro cigana? Rũthũro rũrĩa wĩna ruo ngĩrũthima nĩ rwa kiro cigana? Ũtũrĩko ũrĩa wĩna guo ngĩrũthima nĩ wa kiro cigana? Bwana asifiwe sana. Ũhonokio menyerera wa ngoro yaku na meciria maku, tondu thikũ ici kĩrĩa tũramenyerera nĩ marĩtwa, no ti kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩa tũramenyerera nĩ taito, no ti kiugo kĩa Ngai. Ona andũ matiugaga ũhonokio ũyũ ũhonokete mĩaka mĩingĩ ũguo, andũ moiga rĩtwa rĩrĩ thondekete mĩaka mĩingĩ ũguo. Rĩtwa njakĩte na mĩaka ĩyo yothe? Ndũririkanaga ũhonokio ũhonokete mĩaka mĩingĩ? Ũririkanaga rĩtwa wakĩte mĩaka mĩingĩ? Ũririkanaga ngumo ũgathũra gũthũkia ngumo ĩyo? Ũguo ũhinga wĩkuo thĩinĩ wa makanitha-inĩ, thĩinĩ wa mĩciĩ, thĩinĩ wa ikundi-inĩ, thĩinĩ wa mawabici-inĩ. Andũ othe nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga, na no ũhoire Ngai akũhonie. Na we ũranjigua na ũrathikĩrĩria, nĩ ũĩ ũhinga waku ũtariĩ atĩa ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku? Nĩ ũĩ? Unajua? We ũrathikĩrĩria na ũranjigua, nĩ ũĩ kana maũndũ marĩa wĩkaga nĩ magĩrĩire? Nĩ ũĩ? Nĩ harĩ mũrimũ ũngĩ wagwetwo nĩ rwĩmbo rũu wĩtagwo njuku. Na njuku no ciainĩirwo nĩ andũ acio nyĩmbo icio ingĩ cia kũu gwa Kaini. Nĩ ndarũiguĩte ngĩhĩtũka, rĩu ndiarĩ mbabu, ndarũiguire handũ ndũgamĩte ũguo stage ngĩhĩtũka. Njuku, njuku, njuku mũrimũ mũru, mũrimũ ũtarĩ ndawa. Ndiũĩ kana nĩ warũiguĩte we ũkĩhĩtũka? Bwana asifiwe sana. Twĩ kĩgongona-inĩ na tũrĩ ũrutani-inĩ. Niĩ rĩu ndarũiguĩte ndũgamĩte handũ ngĩthikĩrĩria. Thauti ndaiguĩte tarĩ ya kĩgoco, no ngĩcoka haiya agatiruitũ rũu, rĩu ngĩtigana naruo, no nĩ ndaiguire. Kwĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrwarĩtwo nĩ andũ na nĩyo mahandĩte igongona nayo. Ũhinga, njuku na rũthũro. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndũkanakorwo na ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ũrĩterethaga maita maingĩ mũno, na ũrĩonaga to thũirwo kana to menetwo, no nĩ ũhinga. Ndũkanakorwo na rũthũro wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ rũthũro
wahanda harĩ niĩ rũcokaga kũrĩ ciana ciaku, rũcokaga kũrĩ njiarwa ciaku, na rũgacoka nginya gwaku mũciĩ, rũkaingĩra mũthuri-inĩ waku, rũkaingĩra mũtumia-inĩ waku, rũkaingĩra andũ-inĩ anyu. Bwana asifiwe sana. Rũthũũro wathiĩ kũhanda rũtihandĩkaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na rwahandĩka rũmeragĩra moko-inĩ maku. Njugu tondũ nĩ kũmomora imomoraga, ũrĩa ũracuka no age kũmomoka na ndangĩmomoka, nowe ũgekoraga ũrerĩa na mata maku. Ngai nĩ atũteithie. We ta rĩu ũrathikĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ ũramenya ngoro-inĩ yaku ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũramenya meciria-inĩ maku ũrĩa ũtariĩ. Angĩona maranjĩka ũtinda hau ũkiuga nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Mũgambo nĩ ũkũigua, nĩ ũkũnyita, na waũtaũkwo Ngai witũ arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa matũrigicĩirie, ariũ na arĩ ithe witũ, eheria rũthũũro, eheria rũmena, eheria igenyo, eheria ũhinga. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga, hoya Ngai mũhonio, hoya Ngai ũmenye ũrĩa enda, hoya Ngai ndũkanarware meciria. Ũguo ũhinga no ũkũgũrũkie, ũhinga no ũgũthũkie meciria. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akehia ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Andũ othe nĩ agũrũku. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, mũndũ akehia ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, mũndũ ageka ũũ aturio ũũ, ageka ũũ aturio ũũ, tondũ andũ mena ũthũ. Ũguo kĩrĩa mekĩte nĩ kũgũrũka magũrũkĩte. Bũrũri wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Bwana asifiwe sana. Mũrimũ gũthũka, ta thikĩrĩria ũyũ haha. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Gĩkĩ kĩinagĩrwo athuri na atumia, gĩkĩ kĩinagĩrwo we na mbĩ yaku. Mwathani arogocwo. Tondũ kĩrĩkanĩro gĩkoragwo mũciĩ. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro. Wĩrĩtwo nĩ ũkũrĩhĩrwo nyũmba ũkaga kũrĩhĩrwo nyũmba, irĩkanĩro igathũka tondũ rũmena nĩ rwagĩa. Wĩrĩtwo ciana nĩ igũthoma ikaga gũthoma tondũ kĩrĩkanĩro nĩ kĩagwa nĩ ũndũ wa rũmena. Gĩkĩ kĩaragĩria athuri na atumia. Wĩrĩtwo nĩ ũkũhikio ũkaga kũhikio, wĩrĩtwo nĩ ũkũhikania ũkaga kũhikania. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa rũmena. No ũcio nĩ mũrimũ mũthũku mũno, na nĩ ũrwarĩtwo mĩciĩ mĩingĩ. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ ta ĩna atumia na ndĩrĩ, mĩciĩ mĩingĩ nĩ ta ĩna athuri na ndĩrĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ irĩkanĩro cia kĩhiko nĩ thiru, tondũ irĩkanĩro cia ngwatanĩro nĩ thiru.
oko ni mundu arare igana riake, mundu arare 50 yake. Bwana asifiwe sana. Tondu kirikaniro ni githengu, tondu wa murimu witagwo rumena. Na rumena reke ngwire rurehagwo ni Saitani direct, na Saitani ahuthagira mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Murimu guthuka ni uria witagwo rumena, uthukagia irikaniro. Muthu ni murimu muru, no ngĩwĩtagwo ũiru. Na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Rwĩmbo rũu nĩtũgũcokererwo tũrũthikĩrĩrie wega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ kĩrĩkanĩro gĩthũkagio nĩ rũmena. Na Saitani angĩmenya mwĩna kĩrĩkanĩro na mũkaguo kana na mũrũmeguo, arehage rũmena. Na rũmena nĩ rũgeraga andũ-inĩ anyu, nĩ rũgeraga aruti-inĩ a wĩra, nĩ rũgeraga andũ-inĩ arĩa mũciaranĩirwo, nĩ rũgeraga kũrĩ your brothers, your sisters, nĩ rũgeraga mĩena o yothe. Na ndũkanahenio kwĩna in-laws ahonoku manyitagĩrĩra ihiko rĩa wĩciragia. Bwana asifiwe sana. Ndukanecirie kwĩna arata ahonoku manyitagĩrĩra ihiko rĩa wĩciragia. Ndugecirie ũguo, ndukanakĩrie ũguo uge atĩ kwang'ania nĩ kwega nĩ ahonoku, kwang'ania nĩ kwega nĩ arimũ, kwang'ania nĩ kwega nĩ atungatĩri, kwang'ania nĩ kwega nĩ mandagĩtarĩ mothe nginya in-laws ciao nĩ mandagĩtarĩ. Aca, mũrimũ ũyũ ũthũkagia kĩrĩkanĩro kĩa mũciĩ. Tondu Saitani ni akoragwo akimenya mũngĩnyitana na mũtumia ũcio waku wega, kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwagĩa nakĩo no mũrĩhingia. Rũmena rũgoka, mũtumia waku akambĩrĩria gũkĩrĩrwo nĩ my brothers, nĩ your brothers, nĩ your sisters. Mũthuri waku akambĩrĩria gũkĩrĩrwo nĩ your brothers, nĩ your sisters. Bwana asifiwe sana. Rũmena rũkaingĩra, irĩkanĩro ciothe igathũka. Rũmena rũthũkagia nginya kanitha wa Ngai. Na he harĩa rũkoragwo rumĩte, ngwatanĩro ĩgathira, kĩrĩkanĩro gĩgathira, gĩkeno wĩra-inĩ wa Ngai ũgathira. Tondũ nĩ mũrimũ ũrehagwo nĩ Saitani, nĩ mũrimũ ũrehagwo nĩ ndamathia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na nyĩmbo ingĩ tũgĩthikĩrĩria igakũhunjĩria na igakwarĩria. Ndũkanaine ta mũini wa rwĩmbo rũrũ, athina kĩuta tĩ mũroconoka, rũrũ rũtithiagwo nĩ ũrĩa mũndũ ekwenda, rwenda njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai, rũrĩ iriga rũkĩoneka nĩ gĩthĩ gĩa thĩ. Weng'ania ona wehitha no gũkumbũra, nũcio mwarĩtie nake ũkamũhe ũraro. Ndundu ĩyo mũraire nayo ndĩngĩtukithia, ngũkumbũra ũthekererwo waga gwĩthara. Bwana asifiwe sana. Tomahoya kakakaka joka nĩ njuku, na rwĩmbo kukuo kumbugwĩro ikaga. Ũhoro wakinya ũmũmbi maithombe, Ngai arute wĩra wake atire magiri. Naona Ngai arĩkia gũtira magiri make, rwĩmbo rũgacenjia. Akũrũ ona ya ethĩ no haleluya, tondũ mũrĩ thĩinĩ wakwa ndĩ thĩinĩ wanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Tarora kĩrĩa gĩatũmire ũthũkie kĩrĩkanĩro gĩa kĩhiko gĩaku. Nĩ rũmena rwa kuma kũrĩ atata, rwa kuma kũrĩ mama, rwa kuma kũrĩ in-laws. Bandi ciothe, gũtirĩ bandi ĩkoragwo ĩhonoku. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ acũcũ, kũrĩ
mukihũrithanio mitwe mugithukia irikanio cia Ngai mugithukaniria mihitwa ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tugacoka ningĩ tukaruga rũu rũngĩ. Rũmena rũrehagwo nĩ mĩario na gwĩciranĩria ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathukia maũndũ, gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irikanĩro igathuka. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Mũrĩ agũrũki mũkĩninana, tũrĩ agũrũki tũgĩthũkia irikanĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ũguo nĩ wega tũgathikagĩrĩria nyĩmbo, na nĩ wega tũgathikagĩrĩria ũrutani wa nyĩmbo, na rwĩmbo ũngĩenda kũrũnyita wega nĩ rwambe rũkwarĩrie we. Tondũ nyĩmbo nyingĩ iria cinagwo rĩu cinagwo cia mũndũ maũndũ marĩa aragerera, citinagwo cia kũinĩra Ngai, cinagwo cia mũndũ maũndũ marĩa aragerera. Nĩ nyinyi mũno na nĩ andũ anyinyi mũno maraina nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Aingĩ nĩ nyĩmbo ciao. Bwana asifiwe sana. Ngai no atũiguĩrĩire tha. Ngai witũ nĩ atũteithie tũinĩre Ngai rwĩmbo na tũinĩre kĩrĩndĩ nĩgetha kĩohorwo cioho-inĩ na nyĩmbo na thaburi, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ti nyĩmbo nyingĩ ikoragwo ci cia kiugo kĩa Ngai na thaburi. Nyĩmbo nyingĩ nĩ cia maũira ma andũ, nĩ cia kuuga Ngai nĩ ũndathimĩte nĩ wĩkĩte atĩa. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo nĩ rwagarũrirwo, no Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ hamwe. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ amũririkane. Hallelujah. Ũguo nĩ wega gũthikagĩrĩria rwĩmbo, na nĩ wega ũtwaranage na rwĩmbo, na nĩ wega Ngai agakũheaga ũũgĩ na ũmenyo, na nĩ wega kwĩrutagĩra ũira na ũkiuma nyũmba ũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ ũkerutĩra ũira. Mwathani arogocwo. John Gĩthirĩ, Mwathani arogocwo rĩngĩ. Ndĩ mũhonoku, ndathi kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ ndatiga ndeka maũndũ marĩa magĩrĩire gwakwa mũciĩ, nĩ ndatiga ndagocithia Ngai wakwa gwakwa mũciĩ. Ona ũkiumĩra wĩra, Mwathani arogocwo, ũkeĩta rĩtwa. Mwathani arogocwo Agnes Mbũrũ, Mwathani arogocwo Milka Gĩtaũ, Nimũ Agnes na acio angĩ. Nĩ hĩndĩ ndĩroimĩra wĩra na niĩ ndĩ mũhonoku, no nĩ ndaia tũmaguta twa my boss, no ndĩrĩ o mũhonoku. Haha nĩ ha ũũgĩ we. Ũkerutĩra ũira nginya no kĩingĩra wĩra. Mwathani arogocwo. My boss anjĩrĩte nyingĩrage thaa 2 na ndaingĩra thaa 4. Ndahenania ndaingĩra thaa 2 ĩtigĩtie, na no ngarĩhwo mũcara wĩ wothe, no ndirĩ wĩra ndutĩte. Kũu nĩ kũiya.
we muici utaranagirio na mikora na nikiona kaingĩ na kaingĩ na mahoya makiaga breakthrough. Mwathani arogocwo. Ndirĩte wĩra thikũ 2 na ndĩ mũhonoku. Ũcio rĩu nĩ ũhinga na mũcara wakwa ndũkarengwo tondũ niĩ ndĩ mũndũ mũũgĩ matimenyaga rĩrĩa ndĩ wĩra na rĩrĩa itarĩ wĩra. Ũcio nĩ ũici. Mwathani arogocwo. Wĩtagwo we. Wĩtagwo Grace Roman na Hannah Ndung'u na Margaret Oliversen. Na ithuĩ twandĩkĩtwo nĩ thirikari tũingĩraga rũcinĩ tondũ tũrĩ ũgĩ. Ithuĩ tũrĩ andũ ũgĩ na mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ. Tũgacuria igoti, tũgathiĩ. Tũgatiga igoti rĩrutage wĩra. No mũico wa mweri ndũkarengwo na 10. Ũcio nĩ ũici. Tona ndũkĩhoete rũtha. Mwathani arogocwo. Ongo nĩ Pastor Grace Roman akaingĩra kũrĩa kindergarten. Handũ ha gũthomithia ciana kindergarten, agathiĩ kũrĩa na gũkoma. Na ciana ciahau teacher. Na wĩ hau ũgĩcũnga. Na nĩ ithaa rĩa wĩra. Na mũcara ndũgatinio. Na we wĩ mũhonoku na nĩ ũtaraga ndoiyaga we kwanja wĩ mũndũ mwega mũno. Ũkĩrutĩra ũira, ũkĩingĩra wĩra na ũkiuma. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Godchild na nĩ ndaiya mathaa ma mũthũngũ wakwa. Ndacoka ndahenania na mbeca cia taxi na cia ranji. Alafu niĩ ndĩ mũhonoku na ndĩ mũhonoki mũũgĩ. Ũhonokio ti ũrimũ. Na we ndũrĩ mũici ndũretera kĩrathi-inĩ gĩa ici. Ũkĩire mathaa ma mũnene waku. Na ũkarĩhwo wega. Ũcoke wĩcirie ũtongo ũcio nĩ ũkũnyita moko. Ũcio wa wara na wa ũgĩ. Ũcoke weterere ũrathimirwo maciaro ma mbere. No nginya ũtuĩke mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. No nginya tũtuĩke ehokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa andĩke. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩ mũhonoku na nyingĩrire wĩra thaa 4:30 na njagĩrĩirwo nĩ kũingĩra thaa 2 na igĩkinya 7 nguma maimbo ũcio ima. Matingĩmenya aya. Na coke ũke ũndehere gĩcunjĩ 10 harĩa njĩre Ngai irathima wĩra wa moko maku. Rĩu nĩ tũrĩũragia andũ ũrĩte mathaa maigana wĩra-inĩ. Ũiyĩte mbeca cigana kambuni-inĩ. Ũhenanĩtie atĩa na atĩa. Angĩ mahenanagia nginya ciana nĩ ndwaru. Na nĩ ndĩtia thamaki arathiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩtia chips arathiĩ. Reke nyambe gũthukia kana kau ndĩraigua ge kahiũ mũno. Nĩgĩkinya thaa 8 nĩ ngũcoka kwa thaa 5:30. Ndũkone wĩ mwara kwĩ Ngai. Ndũkorio strainaga nĩkĩ. Ona mathaa ma mũkwandĩki mamenyerere. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ngai arotũteithia mũno. Na Ngai atũririkane. Niĩ nĩ ndirikanaga ndĩ wĩra-inĩ nĩ ndacomokaga exactly thaa 7. To nĩ ithaa rĩakwa rĩa kũhurũka. Na nĩ ithaa rĩakwa rĩa ranji. Ngagũthũka Kenyatta National Hospital. Ngathiĩ na ngahoera arwaru 3. Ngarora thaa ngona ndigĩtie ndagĩka 35 nyingĩre wabici. Ngahũra ngari mwaki ngaikũrũka ihenya na to twarĩ o hakuhĩ. Itigĩtie ndagĩka 5 ngakorwo ndacoka. O kambuni nĩ watho wayo. Na watho ũcio ti andũ aingĩ mahotaga kũrũmĩrĩra. Ndahetwo memo akuĩ cihũre failo-inĩ. No rĩrĩa roho wa Ngai amĩnĩstĩire akĩnjaruta wĩra na wĩhokeke na mathaa. Wĩna ithaa rĩaku rĩa thaa 7.
nĩ gũthoma ona ithuĩ twathomithirio ta nĩ gũthomithio ndathomithirio mũno nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na nĩgetha ũkoimĩra na ũkagacĩra tiga kũng'athĩria supervisor ũyũ tiga gũtua we nĩ mũhonoku ahetwo wĩra arore we twagianaga nao ngĩgathomithio nĩ Roho wa Ngai menyerere ithaa rĩa mũnyandĩki harĩ haritũ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndionire mũndũ wa kũnjĩra ũguo ndĩrakwĩra. Ũguo gĩkorwo nĩ ũiyaga mathaa ma kambuni nĩ mbeca ũiyaga wĩ mũici. You are a thief. Tena tũkũmwĩta national kana international thieves. Tondũ andũ kĩrĩ wanyitwo we. Hallelujah. Eherio hinga nginya wĩra-inĩ ũcio ũraruta. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao nĩ ta kĩheo nĩ ta kĩũndũ gĩa gũthiĩra andũ wĩra-inĩ. Mathiagĩra andũ wĩra-inĩ. Ũkona thiĩrĩirwo. Ũgatigĩra nĩ wabutwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Gũtirĩ mũndũ perfect thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũririkana. Na tũtige gũikara na mũrimũ wa ũhinga. Tũtige gũikara na mũrimũ wa rũmena. Tũtige gũikara na mũrimũ wa njuku. Nĩgetha tũtige kũrwara meciria. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ kana nĩ mũraigua ta mũkwamba gũthiĩ jahanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega tũkaragia. Nĩ robbery without violence. Ngai nĩ atũiguĩra tha nĩguo nĩ mwandĩri twaroiga. Ngai witũ amũririkane mũno. Ndũkanae kwĩnyarara na ndũkanae kwĩira. Ngwĩraga ndaiyaga tũirio twa mwarimũ wakwa wa CRI wetagwo mwarimũ wa Teto Mrs. Kenio mami wa Charity Kenio. No mũthĩ twĩ ndũgũ mũno na Ngai akũrathime mũno mwarimũ. Anjĩrire ndikanaconoke gũkua Bible nginya thukuru. Ndũkanaitigĩre gũkua Bible ũgatũthomagĩra ũkahoithia parade. Na nĩ ndarĩ mũndũ ũrĩa mũhoithia mũno mũremi mũno thĩinĩ wa kĩrathi. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na no wega kũgĩana mĩario. No wega ndũkanae kwĩnyarara kana kwĩira. Na andũ tio makũbangagĩra mũtũrĩre. Mũtũrĩre waku ũbangagĩrwo nĩ Ngai. Ona kũu ndaingĩrire wabici. Ndaingĩrire wĩra ũcio nĩ my cousin. Na tũtiaingĩrire wĩra ũcio nĩ tondũ wa gĩthomo. He my cousin wĩtagwo Moses Kalanje Shutha. Na Ngai amũrathimage mũno mũthuri ũcio. Na arathimage rũciaro rwake. Agĩire na ageni gwake mũciĩ. Ũthikĩrĩrie mũno. Akĩgĩa na ageni gwake mũciĩ. Ageni marutaga wĩra nao. Directors a cooperative. Teleport Sacco Cooperative. Agĩa na ageni nao akĩnjĩra cousin. Ndĩna ageni Saturday. Na nĩ ngwenda ũgoka. Ndũkanani fail. Ũkamahĩhĩria kanyama. Tondũ nĩ ngamathĩnjĩra. Ũmathĩnjĩre. No tũndĩre wega. Ũmahĩhĩrie nyama. Ngĩmwĩra ũguo nĩguo ngeka. My senior cousin. Mbũri ĩgĩũka. Ĩgĩthĩnjwo niĩ nditaga thakame. Ĩkĩrutwo rũa. Niĩ ndiĩ ndathĩnja mbũri. Ona ngũkũ ndiĩ ndathĩnja. Ona thungura
ndathĩnjire rĩmwe ndĩ kamũndũ kanini mũno etũraga ĩngiaga no mũthĩ ndathĩnjĩte rĩmwe ndĩ kahĩ kanini mũno ga standard 3 ageni magĩũka ngĩmahĩhĩria nyama ikĩhĩa wega mũno Ngai agĩcirekereria wega wa matu-inĩ na bĩba na nĩndakenaga ngeraga Ngai ici nyama Mwathani ũreke itigacure ũreke andũ aya macirĩe macinine nĩndahoyagĩra irio mũno ngĩcihĩhia ikĩhĩa na my cousin ũcio nĩ mũira ona andũ aingĩ nĩ aira no andũ aingĩ matiũĩ ũrĩa ndathire cooperative anene magĩũka chairman national chairman etagwo AN Saidi arĩ Mũbaruya agĩũka arehetwo nĩ my cousin mũciĩ nake my cousin arĩ vice chairman by then makĩrĩa nyama Ngai agĩcihe bĩba marĩaga mecunage moko manjũra hiyo ni nyama choma kweli nini ndoimire na kaũndũ ga kũmarinate nyama ũgekĩra kanyamũ keho gaitagwo kakĩrĩa gatangawizi tũjinja gĩtũngũrũ gĩa thumu Bwana asifiwe sana ngĩcitandĩka wega igĩthondekwo wega ikĩagĩra na hĩndĩ ĩyo menye nĩ ihigo kaiga mwena ũyũ na mwena ũyũ na rũtara rũrĩa rwagũaga rĩrĩa chairman ũcio arĩire nyama igongona rĩa kũrĩa rĩ hinya akiuga nĩ akwenda kuona harĩa nyama ici ikũhĩhagĩrio na ũrĩa ũkũhĩhagia agĩũka akĩrehwo nĩ my cousin ona my cousin ndoĩ ũndũ chairman ekuga kana ũndũ ekwaria akĩmwĩra nyama ici ihĩhĩirio haha andũ othe directors othe kenda magĩũka nyama ici ihĩhĩirio haha ihĩhĩirio haha kijana yangu wewe ndio umechoma hii nyama mkubwa mimi ndiye nimechoma hii nyama nimekuandika kazi uke uingire wa afisi uke na maratathi maku ngĩmandire ona rĩmwe no rĩrĩa kũhĩhia nyama na akĩambia kũnegenia maikawa niki utathomithirie mwana ũyũ aciari magĩthiĩ Bwana asifiwe sana uke wa afisi wandĩkwo wĩra rĩrĩa ndagĩa na ageni gwakwa na rĩrĩa twagĩa na mũcemanio nĩrĩo rĩtũhĩhagĩria nyama no wandĩkwo wĩra nĩ kambuni ndaingĩrĩria mũtwe hau ndathire ngĩinaga rwa Beni Gĩthae gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka na thutha ũguo wĩra ũrĩa waheywo na wĩ mũnyinyi ũrute ũtĩithie Ngai nĩndunganaga na my cousin ũguo ngamũrora ũguo ngera Ngai mũrathime tu no mũririkane no mũige matukũ maingĩ tondũ anatuĩka ũteithio wakwa anahũthĩrwo nĩ Ngai agatuĩka kĩrathimo ũguo ndũkanaire ũndũ wothe ũreka Bwana asifiwe sana marire nyama magi na nĩndahĩhirie nyama kengwĩra nĩndahĩhirie nyama kwa anene aingĩ kwa anene aingĩ nĩhĩhĩtie nyama angĩona mathire we Ngai nĩ mwĩhokeku ndũkanae kwĩira nĩ ũndũ ona ũrĩkũ ndũkanae kwĩhũthia no ũndũ wothe ũreka na wĩra wothe ũraruta ũtarĩ na ũhinga na ndiarĩrĩire nyama cia ũriko niĩ ndarĩaga ĩrĩa ndaheo na ndiarĩ mũtugo wa kũhithania mara na matumbo ndacigaga ciothe hau mwene agoka akoya indo ciake Ngai witũ nĩ Ngai gũtirĩ rebo Ngai atangĩkũruta na gũtirĩ rebo Ngai atangĩgũkinyia rĩu ndorete gũikara thĩ na thamakia thĩ ngĩarĩrĩria kanitha wa Mwathani ngĩarĩrĩria kanitha wa Jesu Kristo tonongo warĩrĩria whether they like it or not no gũtetera kanitha wa Mwathani gũtetera biũ no ngwarĩrĩria gĩkĩ kiugo na tondũ nĩgĩthondekagĩra njĩra reke gĩthondeke njĩra kũrĩa kũrerwo ikĩhatĩrĩrio ngoigaca
nĩ mwahatĩrĩria mwĩrĩ wa Kristo na nĩ ngũrũgama. Na rĩu angĩkwĩra nĩ ngũrũgama tondũ ndiĩyugithagia ngeni andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ariũ na arĩ ithe witũ. Haya, amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Amen. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 laini ya 13, reke tũiganĩre laini ya 12 nginya hau tũkinyĩtie, tũingĩre laini ya 13. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ, gũkenarĩ nĩ arĩa akuo, arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ. Haha haramakia andũ, na ndĩrerwo ndikagerie kũrũgama. Ona harĩ mũtumia ũhũrĩire thimũ rũcinĩ nje, ndũkanagerie kũrũgama monthly prayers, uge roho aroiga mũkĩhurũke mawĩra manyu maritũ. Tũkĩaria twatheka, ndakĩmwĩra ndingiuga tondũ nĩndĩracokire ndĩratarĩria, ndĩroiga atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa tũrahurũka nĩ wĩra wa Kristo. Matukũ makinya na mĩaka yakinya, na ndĩragũtarĩria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Simeoni ũrĩa aiyũkirie Jesu Kristo kĩgongona-inĩ, na matingĩarũgamanire athĩnjĩri erĩ a Ngai kĩgongona-inĩ. Ũmwe no nginya thenge, ũcio ũngĩ atigwo. Arũme erĩ matirũgamanaga, ona thamaki erĩ matirũgamanaga. Ũguo Simeoni niwe warĩkĩtie wĩra, na niwe warĩ na mĩaka mĩingĩ, niwe warĩ na matukũ maingĩ, na mĩaka yarĩ mĩthiu. Na ndarĩ akue atonete kũhonokanio gwa Isiraeli, na nĩkĩo aiyũkirie mũrĩithi, akĩiyũkia mũthĩnjĩri, akĩiyũkia mũhonokia, akiuga maitho makwa nĩ monete kũhonokanio gwaku. Nĩngenete nĩ tondũ maitho makwa nĩ monete ũhonokio wa Isiraeli. Mwathani, rĩu nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ ngombo yaku, reke thiĩ na ũhoreri. Akiuga rekwa thiĩ na ũhoreri kaburi, tondũ nĩamenya ũthĩnjĩri ndanatiga a hand offer kũrĩ moko maiti thakame, kũrĩ moko makoroku. Ũthĩnjĩri ũyũ nĩ wĩriragĩrio mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkũrora ũguo kona ngĩkũng'aũrania na ngĩkũnina, akorwo nĩ we ũroiga Theophilus Church, no ahote gwĩka ũrĩa endaga. Nĩ kũrĩ atumia a atungatĩri meriragĩria, nĩ kũrĩ athuri atungatĩri meriragĩria. No Simeoni akĩra Jesu Kristo, reke thiĩ na ũhoro, reke nyumagare, reke nyumagare. No, maitho maya makwa nĩ monete ũhonokio wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũrakĩaririe maũndũ maingĩ mũno, na ndĩrera kanitha wa Ngai ndũrakua. Roho ndaroiga nĩguo ũkĩhurũke wĩra waku mũritũ, ũkue wĩ mwĩthĩ, nĩ ũkue ũikarĩte mĩaka ũkaigania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No horo ni ũrathitũrĩte andũ, tondũ message nyingĩ kũrĩ andũ mataranyitĩte wega, na nĩ wega ndĩ ũteterithie rĩngĩ. Nake Roho ekuga nĩguo makĩhurũke matigane na mawĩra mao maritũ, atĩ gũkena nĩ arĩa megũkua na makue me thĩinĩ wa Mwathani. No ti wĩ thĩinĩ ũyũ, ti wĩ thĩinĩ ũcio, wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ũkue ũrĩkĩtie wĩra ta Ibrahimu, ũikarĩte matukũ ũkaigania. Nĩ ũkue wĩ thĩinĩ wa Mwathani ta ũrĩa Jakubu akomire thĩinĩ wa Mwathani ena mĩaka ĩrĩa arĩ nayo, akĩhurũka mĩtandiũko ya thĩ na ya mathĩna. Ngai witũ akĩmũririkana na akĩmũhotanĩra. Ũcio nĩ kũhurũka ahurũkire.
kuhuruka nĩ ta kũrĩa kwahurũkirwo nĩ Samueli, kuhuruka nĩ ta kũrĩa kwahurũkirwo nĩ Musa, tondũ nĩ matungatĩte. We ũragĩkua gĩkũ ta hunduka okorwo nĩ ũgwĩciragia ũhoro wa gũkua, ta iga mĩkwe ĩyo thĩ na ndawa icio cige thĩ icio kwendaga kũnyua nĩgetha ũkue. Ũrathiĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩte? Kwĩyũraga guotũrĩka ũkahĩa tũrĩ ũheaga tene na tene. Ũguo Roho akiuga nĩguo nĩgetha makĩhurũke mawĩra mao maritũ. Wĩna mĩaka 10 nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩte? Wĩna mĩaka 30 nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩte? Bwana asifiwe sana. O tiga mĩaka ĩyo ĩrĩ tu kana thikũ ici 3 tu wambatire kĩrĩma no tũraga ũririkanagia Ngai. Niĩ nĩ nyambataga kĩrĩma thikũ 3 na ndirĩ kĩndũ. Na rũgendo nĩ rũraihu, wĩharĩrie. Elija wa matukũ maya nĩ eharĩrie, to rũgendo nĩ rũritũ na nĩ rwa mbara nene. Mwathani arogocwo. Ũguo Roho akiuga nĩguo nĩgetha mahurũke mawĩra mao maritũ nĩ ũtungata. Ndĩrakwĩra nĩ waigua rũgano kũrĩa rwakwa rwambĩtie. Rũgano rwakwa nĩ ingĩmũhe rũtingĩthira mĩaka 4. Ndĩmũheagwo rũcinĩ mathaa merĩ rũtingĩthira. Ona kũngĩ nĩ ndigagwo Ngai andeng'eragia nĩkĩ. Ũkaingĩra haha nĩ ta ndacenjagia sako o rũcinĩ saiko ya maũndũ ũguo igathiĩ cenjetie ũkaingĩra haha. Nyonaga nĩ training yarĩ nditũ mũno no ndiataũkagwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo we ndũrahurũka. Hallelujah. Na nĩkĩo mũranjĩrire ira atĩ ingĩrũgama njarie kĩhunjio ta gĩkĩ ingĩkora ndĩ nyiki kanitha mũgima. No ndĩrakĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũtingĩrũgĩrĩra raini ĩno nĩgetha ndigatuĩke nĩ ndĩrarathĩra andũ gũkua. Gũkua nĩ ũgũkua, ndirarega. Warĩkia wĩra ũikarĩte matukũ no kaigania. Gũkua nĩ ngũkua, ndigũtũra muoyo. Njikarĩte matukũ na ngaigania. Roho akanjarĩrĩria koiga nĩ gĩthirĩ ena mĩaka igana rĩa 20 reke ahurũke mawĩra make maritũ. Ucio nĩ kũhurũka. Nĩ ng'ania ena mĩaka 96 muongerere 10 ambe arĩarie tũindo twake to nĩ arethete tũindo na ndagathũkĩrwo nĩ mboga, ndagathũkĩrwo nĩ nyama. Tore njiguire cũcũ wa Reverend akuire na magego make na nĩguo na nĩ amenyaga tumi ũcio mũkũrũ twĩtwo my wife. Ona ndarĩ ndengũra njĩtaga Fuana ũyũ akĩrĩ Fuana woka. Tona nĩ no ndakĩmũtungatĩte ti atĩ nĩ mũndũ nĩ rũgano itaramenya. Ũgatuĩka nĩ wahurũka wĩra witũ mũritũ. Ndũgũ itũ na Reverend gĩũka twambĩte kwendana na cũcũ wa ũrĩa twĩtwo sawa. Mwathani arogocwo kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ũguo nĩ ndũwona ũngĩgeria kũingĩrĩra ndĩngĩingĩrĩrĩka nĩ waigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ kĩhumo gĩa cũcũ nĩ ndamũtungataga. Ũrakua ũthiĩ kũ? Nĩkĩ we ũrenda gũkua thaa ici? Nĩkĩ kĩratũma ũigua ũkĩmakio nĩ gĩkuũ? Nĩ gĩkuũ kĩa ũrĩkĩtie wĩra. Ũrutĩte wĩra wa Ngai ũkamũgocithia ũkamũtĩithia agakũhe matukũ maingĩ nginya ma kũigana. Bwana asifiwe sana. Ũtarĩ na ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai, ũtarĩ na rũmena wĩra-inĩ wa Ngai, ũtarĩ na rũthũũro wĩra-inĩ wa Ngai, ũtekũiya mathaa kũu ũrutaga wĩra, no coke ũthome rĩathani rĩa ndũkanaiye. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie atĩ nake Roho ekuga nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ. Na ngwĩciria hau nĩ mwanyita. Na korwo nĩ mũiganĩra muge ameni nene. Sawa. To nĩ haramakĩtie andũ.
andũ matiendete gũthiĩ ti kwega ariũ na arĩ ithe witũ ũtaruthi wĩra ũrutĩte ũguo ndũgetĩkĩre na niĩ nĩ ngwĩraga nĩ ndegaga na acirika akwa a kĩgongona gĩa Theophilus na ngarũgama kĩgongona-inĩ mũthenya barigi cingera Ngai ndigũthika athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na mĩaka ĩyo 12 tũkoretwo kĩgongona-inĩ tũtikinyĩtie andũ erĩ ũguo mahoya nĩ marutaga wĩra ona inyuĩ mũtigũkua nĩ mũgũtũra muoyo mũrĩkinyagia mĩaka mũndũ akaigania mũndũ akahurũkio nake roho aga confirm ũcio ararĩ mũmemba wa Theophilus nĩ ararĩ mwĩhokeku na maciaro ma mbere nĩ arathĩkagĩra ndungata ya Ngai nĩ ararutaga ũira mwega nĩ ararutaga atumia arĩa ethĩ maũndũ anake anyinyi nĩ aramathomithagia maũndũ ũguo mũndũ ũcio ena mĩaka igana rĩa 18 muongerere ngĩrĩ ambe arĩa tũindo tũrĩa arethete ũyũ ndegwĩkĩrwo harambĩ inyuĩ mũtigekĩrwo harambĩ ona ũkũrũ-inĩ na mũtikarwara mĩrimũ ya harambĩ ona mũtikarutwo hau ũguo mũkĩanĩkagwo mũkĩanũragwo hiyo nimekataa na ni lazima tuikatae mapema katika jina la Yesu Kristo. Athuri na atumia ciana cianyu itikona njaga cianyu ikĩmũthambia nĩ inyuĩ mũgũtũra mwĩthambagia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha atĩ wĩna 72 ũrĩikaraga hana kairĩtu kanini ũrĩikaraga hana kamwana kanini mwathani arogocwo nĩ wega mũrege gũkũra nĩgetha tũhote gũtungata Ngai. Tiũkage haha wĩna mĩaka 40 ngũragia wĩna mĩaka igana ũnjĩrage nĩ hĩndĩ Ngai nĩ akũririkanĩte nĩ hĩndĩ rĩu ũragũthire 40 nĩ hĩndĩ ũrathiĩ 4th floor no ũkĩrora mũndũ ũguo ũrorio kaĩ ũkire na baba wanyu gũkũ ũkĩrora mũndũ ũrakũra ũyũ nĩwe mamu wanyu gĩthiri nĩwe iyo mamu we Bwana asifiwe sana. Gũkoma wĩ thĩinĩ wa Mwathani ũkinyĩtie matukũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrenda na nĩguo kĩroiga. Ũguo ndũkagĩe na thĩna na ndũkagĩe na stress. Ikara wega-inĩ wa Ngai, ũtugi-inĩ wa Ngai, ũgocithie Ngai, ũtĩithie Ngai, wambararithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Wone na ndũkaiye kĩndũ kĩa mũndũ na ndũkaiye mathaa ma mũkwandĩki macio waiya wĩ mũici no thiũhere. Itũmirie tũheanaga cia kũiya mathaa nĩ cia wana ti valid. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũcio kaĩ ararĩa mũcara wa tũhũ arutĩte wĩra kiumia kĩmwe ũcio kaĩ aingĩraga wĩra thaa 4 ndarĩ ũndũ ekaga gacoka koima gathiĩ ũcio kaĩ ndarĩ wĩra araruta na nĩ arĩa mũcara wĩ mũgima ũkandĩkĩrwo ũici mĩeri yothe ũiyĩte ũkonekana ũiyĩte maita 40 na ndũrĩ ũrerira na ndũrĩ ũremenya na ndũrĩ retaũkũ arabu na wĩ mũhonoku we menyerera nigetha kĩrathimo gĩa ũtũũro kĩgacĩre. Hallelujah. Haha nĩ haramakĩtie andũ no rĩu ngwĩciria nĩ mwakĩiganĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai atĩ nake roho ekuga nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Wahurũka wĩ thĩinĩ wa Mwathani wakorwo nĩ wega mũtheri wekire nĩ ũkũrũmanĩrĩra nawe. Wakorwo nĩ ũthingu warĩ thĩinĩ waguo nĩ ũkũrũmanĩrĩra nawe. Wakorwo nĩ ũici wa mathaa na mbeca na mbũri na ng'ombe na nyũmba ciene na mĩgũnda yene nĩ ikũrũmanĩrĩra nawe. Nĩ maũndũ marĩkũ ona ũmũthĩ makumaga thutha. Nĩ harĩ mũndũ ũmwe wa gwitũ ndikũmũgweta arĩ mũtongu mũno na arĩ mũnanu mũno atũraga etaga andũ ngui na ngoma. Rĩrĩa akuire irima rĩake rĩathire gũthikũrio nĩ ngui athikũririo nĩ ngui ũtukũ to nĩ ngui iria atũraga etaga andũ maũndũ marĩa marakũrũmĩrĩra
nĩ harĩ ũngĩ nake o handũ hangĩ watũrageraga andũ nĩ ngũgũikĩria thuraku kiria kanua kau kana ngũikĩrie thuraku. Mĩaka yake yothe atũrĩte ikĩiria andũ thuraku. Akua harĩa akwĩrĩire nyũmba gwake arigicĩirio nĩ thuraku. Maũndũ marĩa makumaga thutha, maũndũ ma kĩhoto marĩa makumaga thutha. Nĩ ngũgũikĩria thuraku kiria kanua kau gaku kana ngũikĩrie thuraku. Nĩ ũrarĩarĩra kanua hau ngũgũikĩria thuraku ũrĩe ũkue. Nĩguo eraga andũ. Rĩrĩa akomire ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũthiĩ-rĩ, thuraku nĩcio ciamũrigicĩirie. Na ngwĩra njaragia maũndũ marĩa nyonete na maitho, ona ti marĩa mũno njiguĩte. Tondũ makũigua mũndũ no ahenanie, no nĩ marĩa ndĩyoneire. Handa mbeũ njega. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga, ndiũ rĩetagwo mũthuri ũcio. Handa itunda rĩega tondũ karĩo rĩo wiki, handa itunda rĩega tondũ karĩo rĩo wiki. Wanda rĩa njuku ũkagetha rĩo wiki, wanda rĩa njuku ũkagetha rĩo wiki. Handa itunda nene wanda rĩo thuro ũkagetha rĩo wiki, wanda rĩo thuro ũkagetha rĩo wiki. Wanda rĩa ũiru ũkagetha rĩo wiki, wanda rĩa ũiru ũkagetha rĩo wiki. Handa itunda nene. Bwana asifiwe sana. Itunda rĩrĩa ũkũhanda nĩ rĩkũrũmanĩrĩra nawe. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makiuga nĩ kũrĩ kĩrumi, nĩ kũrĩ mĩgambo yaririo, nerũmanagĩrĩra nawe na ĩkarũmanĩrĩra nginya na rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Kĩrumi kana kĩrathimo kĩngĩgakinyanĩra na kĩngĩgathira. Bwana asifiwe sana. Handa itunda rĩega tondũ nĩ ũkũrĩgetha. Ona wĩ kaburi-inĩ, maũndũ mothe wĩkĩte mega nĩ mekũgaywo nĩ arĩa watiga. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ o nĩ John Kĩhĩko-inĩ tũrwĩmbo rũu nĩ ngũmwetha onake oke angeithie. Nĩ ndaina rwĩmbo rwake kĩrĩa-inĩ. Njiguaga nĩ maikagia mũndũ cia maitho ũngĩ-advertise wĩra wake. John Kĩhĩko rĩu wĩ harĩa ũrĩ nĩ ngwenda ũkinyĩrwo nĩ riboti. Nĩ ndaina rwĩmbo rwaku TV-inĩ ya Theophilus ngĩrutana naruo, ũguo ũndehere kanyamũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa marũmanagĩrĩra nawe, maũndũ marĩa wĩkaga rĩrĩa wĩ muoyo, mamenyerere mũno mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Matikae kũherithia rũciaro rwaku, matikae kũherithia njiarwa ciaku. Ihinda rĩngĩkinyio nĩ Ngai rĩaku rĩa kũhurũka, ũiganĩtie mĩaka na haha ũnyite mũno, ũtungatĩte Ngai wĩra ũkoneka ũrĩa ũtungatĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ yaku ya gũkoma roho aga confirm akoiga ũyũ rĩ nĩ wĩra wake mũritũ, nĩ wĩra arutĩte mũritũ, rekei akũhurũke. Roho akoiga ĩĩ nĩguo. Na hau nĩ ngwenda gũteterithia mũno nĩgetha andũ a Ngai manyite. Matikambĩrĩrie kuga rĩu kwĩna mũthunjia ũrokire ũraratha andũ makue, tene roho woiga. Bwana asifiwe sana. Kuhuruka nĩ mũndũ mũruti wĩra. Tathikĩrĩria ũigue statement. Nake roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke, matiganĩte na mawĩra mao maritũ. Ndĩraigua. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhurũke ũtiganĩte na wĩra waku mũritũ. Namo maũndũ marĩa waneka makume thutha.
maundu maria waneka makufuate. Tara mundu ta Elisha akifuatwo ni ciama cia kuhonania, cia kuriukania, nginya ona akuite maundu maria ekire muoyo makimurumirira nginya kaburi-ini. Bwana asifiwe sana. Makimurumirira nginya haria akomete. Taingira thiini wa meciria-ini ma Saũlũ ni tondu wa ũhinga wake na Daudi. Thina woka riria rengire nguo ya Samueli gicere, tondu niho ũgũrũki wa Saũlũ wambororokire muno ni kwagira maguta ma Ngai gitio, na nimo mamwamũrĩte ũthamaki-inĩ. Maguta maria mamũrĩte Saũlũ mari na Samueli nimo mamũrĩte Daudi. Saũlũ niekire maundu moru muno, akinyararithia nginya maguta ma Ngai, na nikio rona akimatiga ukuru-ini wake, matuhuhu-ini make, akerekerio kuriago na araguri, athia akarahurirwo atumia andu ago. Bwana asifiwe sana. Tondu wa roho wa uiru akageria guikia itimu atheciranie mundu gwitwo Daudi na ruthingo. Daudi agakumirira rigoka rigatheca ruthingo tondu wa roho wa uiru. Roho wa uiru no ukurage, roho wa uthu no ukurage, tondu Saũlũ ari uthu na mundu gwitwo Daudi. Na nikio mwini wa rwimbo aratwira, riria andu mena uthu meciranagiria uru na magathukia maundu. Nĩngũririkana hau hangi. Bwana asifiwe sana. Na tathikĩrĩria ũigue. Nĩ tondu wa ũiru ũrĩa wahandirwo nĩ Saũlũ, nĩ tondu wa rũmena rũrĩa Saũlũ arĩ naruo akinyarara maguta ma Ngai, mundu wa Ngai wetagwo Daudi, ruciaro rwake rutiathanire, ehereirio mũriũ nigetha ndagaikarĩre gĩtĩ. Ona Mephibosethu athie kurira metha-ini ya muthamaki, ndathanire, tigwathana athanire ni kuria athire kuria, oimire ona nda na gikinengerwo tuindo turia twakiritwo guka we. Bwana asifiwe sana. Uthamaki ukieherio thiini wa nyumba-ini ya Saũlũ ni tondu tu wa roho wa uiru, ni tondu tu wa roho wa rumena, ni tondu tu wa roho wa kunyarara. Ati ona kwa mbeu iria handire, rumena rũu ruthũro rũu rukieherio thamaki gwake. Ngai ni atuiguĩrĩre tha. Na nikio kuona hari na thiri gatagati-ini ka mundu gwitwo Jonathan na mundu gwitwo Daudi. Jonathan ni aiyagira mundu gwitwo Daudi thiri, akamwira baba ni abangite gukuraga, uguo na akuhairie mwena wa muhuro, gerera mwena wa rugongo. Daudi agakigerera mwena wa rugongo. Jonathan akimenya no ndikua tondu ni njiagira Daudi thiri, akimenya ni kwigaya eko ni uthamaki agaire. Jonathan akiruta nguo yake ya iguru iria angiahumbirwo yo thamaki akimehumba Daudi, akioya ruhiũ rwake rwa njora ruria angianengerirwo ruo thamaki akiruhanda ofa kuri mundu gwitwo Daudi. Saũlũ atekumenya ati Daudi ona ni aheirwo nguo cia thamaki, Daudi ona ni anengerirwo ruhiũ rwa njora. Tondu Jonathan ni onaga nie ngukua na ni kaba nie ngikue maguta maya ma Ngai mataware Isiraeli, tondu baba ni kindu hatari. Bwana asifiwe sana. Ogweria Daudi angiahumbirwo atuika muthamaki ni Saũlũ kana ni Jonathan, tondu Jonathan angiagithamakire, tuge ni angiathamakire, anengerirwo ni Jonathan ye muoyo. Bwana asifiwe sana. Anengerirwo ni Jonathan muoyo, akimuhe nguo ya iguru na akimuhe ruhiũ rwa njora. Uguo ni kuga ati ni ndakwigaira uthamaki, ni ndakwigaira uthamaki. Na niho magiaga kiriko na Jonathan, ndukanariganirwo ni nyumba yakwa.
ona baba gwikite maundu maria mothe agwikite ndukanariganirwo ni nyumba ya baba. Na riria muthamaki aikarite uguo ni aririkanaga miario igoka matũ-inĩ akiririkana ni twari kiriko na Jonathan wa Saũlũ, akiuria hihi ni hari mundu utigarite wa nyumba ya Saũlũ, ni hari mundu utigarite wa Jonathan. Kamundu getagwo Siba gagithi nie nginya na ni njui kuria Mephibosheth ikaraga, gatura karia ikaraga ni njui ikaraga kwa mundu witagwo atia uria wamunyitite ogeni. Akiuga ni ona ndirenda kumenya ni ngirirwo na tondu kundu kuu gaikaraga kwari ta slums-ini nikio wonire mundu gwitwo Mephibosheth agioka kwaria wana metha-ini ya muthamaki. Ni ndarie nguiguo riu wikwa muthamaki. Uthire kwa muthamaki kwambia kwaria nonsense. Andu maroigaga cionje itingĩikara kwa muthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ aririkanwo na wonja wake. Tondu aririkanwo niki? Tondu maundu maria Jonathan ekaga makugitira maguta ma Ngai ni marumaniriire nake. Mwathani Ngai witũ amurathime. Nake murie thire kwaria ati we utanjira witĩtwo ni muthamaki witĩtwo ni president Ruto ucoke guthii kwambia kwaria hau maundu morimu. Ni githire wa ndigũ ni ngũgiciragia no nyingire kwa muthamaki. Ni ngũciragia no ngĩkire State House. We mwega president, ndikuga no ndianire metha-inĩ ĩmwe nawe. Ni riu hana take mundu wa kũrĩra ndirica. Oi, mundu wa kumĩra ndirica itirwo ndirica ki? John, ni Stephen Muguti. Ndirica graduate. Oi. Tondu maundu maria Jonathan ekire makugitira Saũlũ na kumuiyira thiri no nginya mangiarumaniriire nake nginya ruciaro-ini rwake. Na no iguaga mundu gwitwo Mephibosheth agwithitio na ngoi ni muiritu wa wira. Ikairitu wa wira na me maundu maingi ati gutihinde mambiriria kunuha ciana. Tihinde mamberia kunuha ciana nduthome mandiko igwe na kuriega na kuriuru ni kuri maragiriria bururi wao airitu wa wira makaririria bururi wao na makaririria Ngai wao toria wa kuria kwa Naamani. Tondu oigire kwa mwathi wakwa no amenye bururi witu kuri Isiraeli ni kuri mundu wa Ngai, ni kuri munabii wa Ngai. No cio ndonaga magutari kindu ni kuhonia honagia thia honetie andu marua makiandikwo kuma hari mugambo wa muiritu wa wira. Bwana asifiwe sana. Riu ni ukwenda guthura umenye kana ukwenda gukorwo tocio wa kugwithia ciana Mephibosheth kana ukwenda gukorwo tocio wa Naamani. Wariririe Ngai wa bururi waku, wariririe ndungata na ngombo ya wira wa Ngai iria igutungataga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia muno na Ngai witũ aroturirikana maundu maku ni marumanagirira nawe. Na nĩ tuonete kiugo-inĩ kĩa Ngai andũ aingĩ makirumirirwo ni maundu maria maneka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku muno. Tara mundu ta Herode. No gĩkuũ kĩa Herode nĩ gĩa kũrĩo nĩ kĩgunyo, igunyo cia nda, amiba na gasi. Gĩkeno kĩrĩa oragithirie Johana makĩrĩa na makĩnyua, mbeũ iyo ahandire, irio icio marĩaga na manyuaga, akĩrĩa ikĩmũthũkĩra nda. Maundu maria ekire makĩmũrũmĩrĩra kũrĩa tu.
Nĩ kũrĩa maranyua na nĩ kũrĩa mararĩa na maranyua me patĩ-inĩ ya mũrũ wa ithe. Kũrĩa kũu na kũnyua ningĩ gũka gũkĩmũgarũrũka, gũkĩmuma thutha, gũkĩmwerekeria kaburi, akarĩirwo nĩ igunyũ cia nda. Nĩguo maandĩko moigaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo rekei tũhande mbeũ njega. Na itunda rĩrĩ tũkũhanda rĩtĩkĩrĩke moko-inĩ ma mũthamaki wa thamaki. Itunda rĩrĩ tũkũhanda tũtuĩke a kũrĩgetha. Na tũine rũrũ mwanjĩretagwo John Kĩhĩko. Bwana asifiwe sana. Tũhande itunda rĩega. Tondũ no we ũkũrĩa wĩ wiki. Maũndũ marĩa marĩrũmanagĩrĩra nawe marĩa waneka. Bwana asifiwe sana. Tũraririe na mũndũ ũngĩ ndĩramwĩra aranjũria atĩrĩrĩ, ĩkaĩ andũ othe mahonire HIV, ndĩramwĩra nĩyo yagarũrũkire ĩgĩtuĩka cancer, na tũtieragia twanĩrĩire. HIV nĩ yagarũrũkire, rĩu andũ maroraga cancer. Ũguo nĩkĩo waganu wongererekete, tondũ andũ othe nĩ monire ha kwĩhocia cancer. Ngai tũteithie, Ngai tũririkane, tũtikahande itunda rĩa waganu, tũtikahande itunda rĩa ũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Ũguo nĩ wakĩigua gĩtũmi kĩa nake Roho kuuga ĩĩ nĩguo. Rĩu nĩ watiga kũmaka na nĩ wathira maĩ nda. Tondũ kwanja wacoka waririkana wĩna kaploti ũraka ũngĩenda kũrĩra mĩaka mĩingĩ, nake mũhunjia waku na nĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkuo kĩna kĩrathimo gĩaku, acoke oige atĩ nĩ ũgũkua. Ona arĩ no ũikare kanitha ũcio ndũngĩikara. Haleluya. No rĩu nĩ ũgũikara. Nĩ ngwĩciria nĩ twakindĩria kanitha, hatirĩ ona ũmwe ũkũra. Ira andũ mararĩ more kanitha othe. Ngai tũrĩ mwĩhokeku. Andũ mararĩ mathame kanitha. Wae, ingĩratigirwo hande nyiki. No Ngai witũ nĩ mwega, tondũ Ngai nĩ atũhete ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na maũndũ maya mothe tũheagwo na ũguũrio wa Roho Mũtheru, kũringana na kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ũguo nĩ ngwĩciria nĩ mwahurũka kanitha andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Laini ya 13 nĩyo tũrathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ, gũkenarĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ. Rĩu harĩa harakĩmakirie andũ nĩ haha ndungata cia Ngai. Na kwanja ndĩrahathoma njĩkĩrĩ na hinya. Nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo andũ makue. Haleluya. No nĩ ihinda rĩa kinya rĩrĩa rĩathĩrĩirio nĩ Ngai. Wakinyia matukũ maku marĩa maheanĩtwo nĩ Biblia, no kongererwo bacici, tondũ nĩ ũhandĩte matunda mega ma kũgirio kue wĩ mwĩthĩ, ma kũgirio kue wĩ mũnyinyi. Nĩ tũrutĩte igongona rĩa gwĩtigithũkania na premature death. Ona arĩa mathiĩte ũgũ-inĩ na ũragũri-inĩ. Nĩndirikanaga he mũndũ ũmwe waire Biblia yakwa ndĩ Gĩthũrai 44 na ĩkĩiwe ĩngĩ kũrĩa njatha-inĩ. Na unamuona tu kwa kiroho. Unajua sasa huyu anajaribu kwenda kufuga. Sasa hiyo ni shida yako. Mbeũ ĩyo ũrahanda njũru nĩ thĩna waku. Ni shida yako. Ngai nĩ arandirikanitie Biblia icio cierĩ. Ndera Ngai nĩ thengio. Aya. Nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ. Mwathani arogocwo. Amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Ugai amen.
tũngĩgĩkinyia hau ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai rĩ ĩtuge tũgũkinyia hau ũmũthĩ githĩ to tũgĩkorwo tũkĩthomete na tũrutĩte wĩra no tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 14 na nĩ njũĩ nĩ twanyita hau. Ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ gwĩ itu rĩerũ na itu rĩu igũrũ ngĩona ũrĩikarĩire kana rũga ngĩona ũrĩikarĩire ahana ta mũrũ wa mũndũ ena thũmbĩ ya thahabu mũtwe na guoko ena rũhiũ rũgĩ rwa igetha. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa rũhiũ rwa igetha tondũ haha nĩho tũrĩ rũhiũ rwa igetha. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩ na nĩ njũĩ wahota kwamba kũũrĩrwo riguo ruo kĩraha kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca amen o nginya Mwathani agacoka. Haho thikĩrĩrie mũno yathana kũrakarwo niĩ ngakena mũno yaka nyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja ona yetanĩra iruga ngagakũrĩthie amen o nginya Mwathani agacoka. Tathikĩria kĩbungo gĩa gatatũ tondũ ũhoro wĩ hau. Ngai Baba twagũthaitha hiũhia mathaita kairuta kĩrũri rĩa teithũri meku na rĩa marĩho maroiga mwene wĩreho amen o nginya Mwathani agacoka. Ngai Baba twagũthaitha hiũhia mathaita kairuta kĩrũri rĩa teithũri meku na rĩa marĩho maroiga mwene wĩreho amen o nginya Mwathani agacoka. Yathana kũrakarwo niĩ ngakena mũno. Bwana asifiwe sana. Yaka nyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja ona yetanĩra ũtonga haleluya rũthiaga ũguo we. Harĩa ngwendaga ũnyite nĩ hau kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca amen o nginya Mwathani agacoka. Nĩ tũkũmenya ũhoro ũcio wega ũhoro wa kũruta mwaki wa kũngĩ harĩa ũrokanĩrwo na rũhiũ rũgĩ rwa igetha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na Ngai witũ amũririkane mũno mũno na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe mũgĩe na thayũ wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Ngai ndahitha ũtungata ũyũ wareka tũtungate na ndungata ici thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndawĩkĩrĩra rũirigo rwega rwĩna hinya rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩkĩrĩra rũirigo rwega rwĩna hinya rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tũtigithũkanie na matũhũhũ kĩhunjio-inĩ, tũtigithũkanie na matũhũhũ wĩra-inĩ waku, tũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani. Eheria rũmena na rũthũũro no hinga thĩinĩ witũ na tũtikũgũra tũthaga twa mĩhianano nĩgetha tũtikae kũgethwo nĩ rũhiũ rwa igetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe. Arĩa othe mathikĩrĩria, arĩa othe twanyitanĩra nao, arĩa othe makirĩrĩria na arĩa othe manjetereire, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thimũ ici arĩa marutĩire magongona mao ho, arĩa marutĩire first fruit ho, arĩa mahũthĩrĩte account number, arĩa mahũthĩrĩte pay bill number. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ona rĩa mekũruta sadaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ciao. Na nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya ũcio ũnyamũrĩire wa Jumatatũ na wa kerĩ na wa gatatũ,
gukorwo ngicokia ngatho ni tondu wa first fruit, gukorwo ngithaithanirira ngoro cia thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, no kanyamurira thikũ ici Mwathani, korwo wi hamwe nani na uhe ugi no menyo no tauku, nigetha Ngai kigongona kiama igongona riothe ingĩkũrutĩra rĩtuĩke rĩa gũgũkinyĩrĩra na rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ thengio nĩ tondu wa tha ciaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui, turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitiriire utungata uyu, Ngai mutura muoyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itone 41981. Ngai mutura muoyo arokurathima. Hallelujah. Jeremia 29:11 kuga atiriri, ni gukorwo nie no ni nyiki njoi mibango iria ndimubangĩire ti ya ũru ni ya wega, ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini. Na rĩkĩo rĩu Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel wa Kuria ni marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakwĩinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Ni ugoka unyitanĩra hamwe na ithuĩ tukihoya, amukuhoya hamwe ni gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitana na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu, ona tukĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na ndũkae gwĩtukania.
Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra maguta maya Ngai kĩgongona kĩama ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matige. Theophilus TV.